Mugunda-ini uyu uria urikaga Githunguri kaunti-ini ya Kiambu nikuo turacemania na Bidan Mbugua ari na aruti yake ya wira magithagathaga kuhanda. Undu wa mbere uratunga maitho makwa ni gukorwo mugunda wake nducimbitwo na handu ha uguo kwenjetwo marima na ngenda kumenya gitumi. Itagwo zero tillage uguo ni kuga haria tukuhanda mbembe icio na mboco no ho tu guthondeka. Na ni irima riu wona ati ria fiti 2 mwena uyu na fiti 2 mwena na kurika fiti 2. Ikinya ria mbere ni gwikira mahuti momu maria no makorwo mari ma miti oro yothe otiga ma mifao kana nyeki. Mahuti maya ni maguteithia kuiga mai na oho no meguteithia guthondeka tiri kuona ni makoragwo na riera muthemba wa carbon. Ni gucoka uitiririe kamuhu. Muhu also ni ta fertilizer. Muti ucio waimire muhu uyu wacinwo ri ni warite irio mithemba mingi na macumbi mingi kana madini kana minerals. Iguru ria mahuti maya momu ugucoka wongerere mahuti maigu maria onamo ugucoka witaitiririe muhu na ucoke wikire mai maria aranjira ni ongereire dawa muthemba wa EM iria ni bacteria cia mwanya. Guthie kiriaga mahuti maria wikirire niguo muthia-ini magatuika also mbolea. Riu tuge mbembe ciakorwo ni cianina gathumu karia tugwikira iguru tondu ni tugucoka tutukanie nie nyendete gutukania wa nguku na wa mburi kana wa ng'ombe hamwe ngautukania na tiri niguo ngucoka riu njikire iguru wa mahuti ma green. Uracoka ugekira mai niguo uhande mbegu ciaku akinjira irima-ini riri egwikira mbegu 10 cia mbembe na 8 cia mboco. Kone imwe ri hande mbembe 2 kone ino ingi mbembe 2 icio ni 4 iwe ingi mbembe 2 ni 6 iri ingi ni ciatuika 8 na gatagati ka irima riu mbembe 2. Tucoke gatagati ga kone ino neri ingi hau gatagati-ini ri na tuhande mboco 2 mwena uria tuhande 2 icio ni 4 no uyu ungi 2 icio ni 6 na mwena ungi ni 2 icio ni 8. Mboco iria arahandaniria na mbembe cito mboco oro ciothe no ni iria cia guikara thi niguo iteithiririe kuiga ugunyu irima-ini riaku. Mboco ni ri capacity ya kunyita nitrogen riera-ini igacoka ikautua fertilizer ingi itagwo nitrates. Warikia kuhanda ufatie guitiriria mai mutungi umwe mai maria Mbugua aranjira ni maiganu ona kungikorwo na riua magukuria mbembe ici nginya ikinye guthuka. Ni urimi arauga ucokagia umithio munene magetha-ini ni gukorwo mumera yaku iri na thumu muiganu akinjira mbembe imwe ona no iciare mbembe nginyagia 4. Marima ta maya 32 maheaga mundu ikunia igima ri ithandure ria 90 kilos. Ithuĩ tũrĩmaga ũguo kienyeji tutekũtema marima maya aratema. Rĩu twarĩma ũguo kienyeji rĩ irio itiumaga wega tondũ rĩu ndĩronire ciake ikiuma. Uhaririirie mugunda waku na njira ino no uhote kuiga unoru uyu gwa kahinda ka miaka 4 na wagetha no ucagure gucokia mbembe ona kana uhande indo ingi ta waru. O uria maundu marathie macenjetie noguo nginyagia arimi maratarwo mathie na mbere gucenjia mikire yao ya maundu na kwamukiria njira ta ici cia urimi no mamwe ma makinya maria mangitikira kuoya mangimateithiriria gutigirira mari na irio cia kuigana. Ngiribotera Inooro TV kuma kaga Githunguri kaunti-ini ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.